Minista wa ũkinyanĩria na ũtaaramu wa kĩrĩu Eliud Owalo athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia kwĩhotora gwa thirikari kũgitĩra maũndũ ma mũingĩ marĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya thirikari ya ũkinyanĩria. That the data that is held by government on their behalf is secure. That incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans. Owalo ũrĩa warĩtie akĩrugũria riboti ya kuonania marĩa ministry ĩno ĩkinyanĩirie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, augĩte thirikari nĩ ĩng'etete kũng'ethanĩra na igeria o rĩothe rĩa gũthoga mĩtambo ĩno. What happened is that there was an attempted attack on the e-citizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Hakĩrĩ ũguo, Owalo erĩte mũingĩ ũhĩmbĩrie mũbango wa ibandĩ njerũ cia kĩrĩu iria ikũhotithia kwamũkĩra motungata ma thirikari na ũhũthũ. Oho agĩtĩtĩrithia ibandĩ ici ikuoywo nĩ mwĩyenderi hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. We will not force any Kenyan to take a digital identity. No. The onus will be on you to decide whether or not you want to consume government services through your digital identity based on your biodata, or you want to physically visit government offices. Kũringana na riboti ĩno, thirikari nĩ ikinyanĩirie maũndũ maigana ũna harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu, marĩa nĩ hamwe na gwĩkĩra motungata makĩria ma 5,000 ma thirikari mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Oho, gũtambia makĩria ma kilomita 5,000 cia mĩnyugĩ ya internet bũrũri-inĩ, kũgathĩka wifi cia mũingĩ kũndũ gũtiganĩte, na gwaka ceceni cia ayuthi iria itanyihĩire 1,400 cia mathomo ma kĩrĩu matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.